Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani arogo shuo. Amen. Ngoro yakwa ina thayo. Na ina uhoro wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Na nĩngũkena mũno na nĩngũtĩa Ngai. Wa mbere nĩngũtĩa mũthikabu. Tondũ ciugo iria wanjarĩirie nĩndaciĩkĩrire ngoro-inĩ yakwa. Na niĩ ndĩ mũndũ wendete gũtarwo na ndatarwo nĩnjiguaga. Na ũndũ ũcio ndwaranĩte na nima ndingĩhota kuga. No nĩmwe ngoro yakwa nĩĩrahoteka. Nĩ tondũ wa magegania marĩa nyonete kuma rĩrĩa ndaumire Gĩthima. Niĩ nyonete wega wa Ngai ũgatoria ngoro yakwa. Ngauga atĩrĩrĩ, kumbe Mwathani nĩ ũnjũĩ kumbe nĩ ũnjĩciragia ũũ Mwathani. Tondũ rĩrĩa ndaragia Gĩthima ndaugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndendirio ndĩ wa thikũ igĩrĩ nĩ mami na baba makĩnyendia 1900. Ndendio 1900 ngĩthio kũndũ gũtakwarĩ mũtumia ũtagĩaga ciana ngĩikara kuo mĩaka 9. O ũyũ kũnyendetie agĩũka akĩnjia kũu akĩndwara kũndũ kũngĩ ngĩthiĩ kwandĩkwo wĩra wa mĩindi kũrĩa ndaikarire ihinda rĩa mĩaka 2. Kuma hau ngĩrigĩrĩria ndĩcũkũra. Ndaikara ũcũkũra-inĩ mĩaka 17 mĩega. Ndarutwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Rũkemi. Koguo ndakũra na gĩtina gĩa atĩ ndirĩ mũndũ ndakora anyendete. Ndoka mũciari ndananyenda nĩ anyendia. Kũrĩa nakuo ndathiĩ gũtuĩka ngombo. Kuma kwa ngombo ndoka gwĩcũkũra. Rĩu nĩ ũkuona maica ma cũkũra. Kwĩna ndagĩka cia gũtinda mũkĩendana. Rĩu ndoka ngũrĩire gĩtina-inĩ gĩa gũkorwo ndĩ mũndũ mũrinjete, mũndũ ũtendetwo. Rĩrĩa ndonire mũndũ ũngĩnguhĩrĩria anyende, ndagũire kũu rĩu niĩ ndĩ wothe. Koguo rĩrĩa ndarekirio, ndahandire ta ndagũrũka. Tondũ ngoro yakwa nĩ ĩregire gwĩtĩkĩra biũ ndĩmũrekie. Tondũ ũyũ nĩwe nguonete tarĩ we maũndũ makwa mothe. Atĩ ndonaga thĩna ndĩretira nake. Nake nĩ egũkoretwo amenya mathĩna makwa mothe na ndamwĩra mothe. Arĩa marĩ aitũ ndamamenya ndathiĩ kũmoria. Tondũ rũgano rũu ndaheo ndĩ mũnene atĩ ũhoro wa kwendio, ũhoro wa gũthiĩ, ndoka kũheo rĩu ndĩcũkũra. Ndathiĩ kũmenya andũ aitũ manjĩrire matinjũĩ. Rĩu niĩ ngĩtigwo ndĩmĩrĩ ndĩ wiki. Mũndũ ũrĩa wokire kwĩgiritithania na niĩ, ngĩmenya rĩu mĩrĩ mũtũrĩre waku nĩ wathonga. Mũndũ ũyũ ndauga ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ndĩrenda tu o kũiguaga ndĩna thayũ na ndĩna mũndũ ingĩra maũndũ marĩa marahinyĩrĩria ngoro yakwa. So rĩrĩa ndehereirwo na ngĩehererwo na njĩra njũru, nĩ ndaringirwo iringa inene mũno. Rĩu muona ngĩgũrũka, angĩ manjĩrage ithuĩ nĩ twatigirwo. Mwatigirwo nũ? Mũtigĩtwo nũ? Inyuĩ nĩ mũtigĩtwo, no nokorwo mwĩ harĩa mũtigĩtwo. Wĩna mũciari ũngĩhũrĩra thimũ ũmwĩre mathĩna marĩa ũragerera. Wĩna mũndũ hihi ũgũkuhĩrĩirie ũngĩmwĩra mathĩna marĩa ũragerera. Rĩu rora niĩ ndĩ wiki nũgamĩte ũguo ndĩra fight na mathĩna makwa. He kana ndagĩire na nĩgũkarehe haha tũkahoere. Kana kau rĩ ndĩrendete kwĩyũraga nako. Ndahaimbire ngoroba ũtukũ thaa 8 ngĩenda kũrũga. Ngĩona njata yahiũka ũguo ngĩrwo ririkana mĩrĩ ngĩcoka nyũmba. Tondũ ndaugaga atĩrĩrĩ, kana gaka rĩ, tondũ nĩko rĩu ndagĩa rĩ, na nĩko kanini, handũ ndĩgatige thĩna-inĩ rĩ, kaba tũkue nako. Tondũ niĩ nĩ ndonaga mũtũrĩre wakwa nĩ ũkinyire mũthia na gũtirĩ mũndũ ũranjiguĩra tha. Rĩrĩa ndeyaria nĩ kũnuma mũranuma na mũtiramenya ruo rũrĩa ndĩragerera. Ndageria kwaria nĩ mũnumire mũno, ĩĩ nĩ wathire gũthũkia mũciĩ, ĩanga nĩ wekire atĩa, mũtiramenya ruo rũrĩa mĩrĩ aragerera. Rĩu rĩ rĩrĩa ndonire ndirĩ na mũndũ ũkwenda gũthikĩrĩria rĩ, ngĩona ona ndikĩrĩ bata wa gũtũra muoyo rĩngĩ kaba gũkua. Rĩrĩa ndandĩkire message Facebook ngiuga rĩu ndigũtũra muoyo rĩngĩ nĩ ngũkua, ngĩona andũ mambĩrĩria kũnjetha. Ngĩambĩrĩria kũhũrĩrwo thimũ cirauma rũraya, ĩĩ mĩrĩ ndũkeyũrage, ĩĩ mĩrĩ anga ndũgeke atĩa. No niĩ ti kwĩgeria ndegeragia. Niĩ nĩ ndaiguĩte mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mũthia, tondũ ndoririe atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrĩa ngwendaga athikĩrĩria ndanathikĩrĩria rĩ, thĩ nayo ndamĩhe ũhoro ya nduma rĩ, rĩu niĩ ndĩ wake gũkũ thĩ ĩno, njagĩrĩirwo gũtũra ngĩka atĩa? No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ Ngai witũ ona mbara cioka nĩ atũmaga ikinye mũthia na tũkona ũguũri ũguo. Na makawe nĩ ũrarĩ ndawa yakwa. Niĩ nĩ njĩkĩte interview nyingĩ mũno
ndiyo kaa kwa mwodo utani hojete guku. Akina Jeff Kuria, niyete interview ginya ganoga. Jeremia jirire dauma mwole mwone udo waku. Joke, tuwali yohoro hoyo. Nodhu udo waku wali yohoro kutili udo date idekire. Badu dire korano mahiga, dira ikerio. None gote ya gai, todo bishofu wa jirire atirire. Kedo kiria goeda, dikweda miri yokuwe. Menyerana doga akuwe. No sokio menyerere ngoro yaku no menyere muturire waku nginyita cigo icio gukiekira ngoro yaku na kio na ndigo kuwa no ni kugeria kumenyerera ngoro yakwa nikio nugamite haha ni undu wa kumenyera kigo ngoro yaku tondu na inyui muranyona haha ni njui no munyonete mitandao-ini muno ngiaria ri ni gwicigo njuga ndi life yakwa jugaga atiriri tondu njuragio atiriri ona rira ndathiku kuhonjwo ni andu ukiagaga o kanitha ungiona mutungatiri mungithie mwarie nake uhoro uyu woneke urio ungicuvwo nie ndiraugaga atiriri na noguo ndiratinda ngicokera ciana ciakwa ciaigua ndirathie kanitha ciambaka tondu nie ndiraugaga nie ndiri kanitha ngaingiria kuguru gwakwa nginya ngakua ndiri kanitha ngaingiria kuguru gwakwa nginya ngakua gitumi ndirona ndina kiremba mutwe akurino ni maiguite ngenegana muno na kwina kuria ndana thoma ngatwara indo ciakwa no ndiri ndona mundu wa guka kunjuria miri tondu ranegana niki kurathie handu wa kuka kumenya thina wakwa ni kuhura mahuraga makauga ni ngurukire riu ngakirigwa atiriri urata wa mundu na kanithari ni waki riu nie ngona ati ta hatari bata ona wona ngikinya ngathie irabu-ini ri ni kuona ta wenda utigirwo irabu-ini ngona kuu ri nikuo kwega tondu mundu aroka mbere uguo ukona mundu uyu ni akwendete na nie ndiri kindu kingi ngwendaga o tiga kwendwo maundu maya mangi ngai ni arandeithia ndirabatara tu kwendwo undu uria ungi ndaharire ngiikara atia maundu makwa mathukana no ndi haha mbere ya kigongona giki kia ngai mbere ya ndungata ya ngai iria ngai ehokeire wira wake na ngai kigongona kia iguru muno kiria gitamenyekaga ni thino ndungihota guthuthuria uhoro wa miri no ngai ni augite miri ni akagoroka na ni akahonera kwa jeje na ndi muhonu mutingiramenyire mumenyete ni kuguruka kuu no ngai ni amenyaga nu ukahoreria uguruki ucio akuri na marugaga magithio maga matinahota kuhoreria uguruki wakwa no ngai ni oi ni ngoka guku na uguruki wakwa ni ugathirira ni tondu wa andu aria makoretwo hihi makiona ngimanjiraga ndi na depression ya ngimakanjira ni ndagurukire ndiu kana ni njaririe muno ndirenda kwaria njuge atiriri ni mui njaritie ngauga njitagwo miri wa hece ndungu na uguo ndiratiga kuga njitagwo miri wa hece ndungu no ni atiriri ni njaritie maundu maingi muno megie hece ndungu ndirenda kwariria mundu ugwitwo hece ndungu o haria uri undekere na famiri yaku indekere me hakuhi muno maronaga ni ndirahura muthuri ucio uru ndekerai arata othe a hece ndungu aria me guku na aria me nja cia bururi ndekerai ti kwenda ni gutindikwo ni ruo rutindikaga mundu rukamukinyia handu undu uria ungi ingiuga hece ni ari ciana ciake ironaga baba wao akihaimbicwo mitandao-ini na wandu aria makenagira uru makaingira makauga ii gathuri gaka ki ni ndamukania inyui murarumaga muthuri ucio atiganwo nake akoretwo e muthuri wakwa wa hakuhi na nie ndeithitie ihinda riria ndirakoretwo nake na ni ngumutia muno ni ngugutia muno baba witu tondu riria turaturite nawe nduri wandekereria thina muthenya ona umwe ingiuga ngai akurathime na tondu wa kunyitirira mwana ukui aumite cukura-ini waga kuona ritwa riaku ni inene muno wauga witanio na cukura jehova ngai akurathime undu uria ungi ingicokia ngatho ni kairitu gaka karanjitire na ndathire kuo tuko akinjira ukatumiri na ngai angienda kuhonia undu na kunina
madonge menya njira cia ngai ni ndirethete njira ikaga no ngai arona ni njira nikugucokeria ngatho muno ni tondu wacigo twaririe noyo tukienda kuhitania ngimwira ni ukwenda nyume guku riu urenda njukire thie na nie no thie akinjira asa horera ndirenda gukuria ciuri ngimwira ndukanjurie na ndigucokia tondu maundu macio ndirenda ndirakinyete handu thakame iracamukaga uguo ngaigua ta ingihura mundu no ni atiriri tha ici ni nie horerete tondu ni nie nugamite kigongona-ini ritwa ria ngai turirogocwo ihoya riakwa ni unyitirire na njira ya mahoya na tondu we niwe ngai aneana kuri we ungikareka ngue muoyo wakwa ni ukorio ni ngai muoyo wakwa ni ukorio ni ngai tondu nie ndirari na mwihitwo ndikaingira kigongona na tha ici ndi kigongona-ini ungikareka ndehehe ni ukorio ni ngai riu undu uria nie ingikwihoya ma ta bratha yakwa ta ndadi wakwa na maguta ngutiya nyihe ni ati ma tigagira ni wamenya miri maundu maikarite atia to mbeca ni kuri maundu maingi muno to mbeca tondu no ukienda kundeithia no remwe ndi na mathina maingi muno ingigutarira no unengerire bilioni ivote yo ngenengera milioni imwe ndingiigania ona ngira andu aya mahothera manengere ngiri magana meri icio ni kiri haha ni breakfast no riri uhoro wa ma ni uu nie ungindirira na mahoya hote gutoria nie ma no ngene no ngene na njokerie ngai ngai undu wa keri ngwenda kuga tondu hihi mwahota kunyona mwahota kunyona na kuu tha ici uguo uronire ndekira mubuto ucio ndirambatiria ndiraukinyia haha mwambe mwitikire ati muthuri ucio ri ahikirie mutumia munini muna na riu mutumia uyu ri arehirwo hakuhi nake nigetha agacoka caci ake mutingihota kumenya matua ma ngai riu tha ici mwona ngikira ta heceri ti ati ni kumunyarara aca tokuria hapi na uria ndakimwendete tondu nie nyendete hece nie ndiroragio ni mundu hece angiuka ungimwira atia ngimwira tu ngeithia ndiri na undu ungi hoho itu ndirenda na ndakwira atiriri angingeithia ingirugaruga kuma rucini nginya hwaini ni uria nyendete muthuri ucio ni ndimwendete na ngoro yakwa yothe piu ahitagiria na niwe wahitiria ngaturia maru ngarira ngamwira woiga guthaitha ndekera nigetha ndukandige na niwe uhitiirie tondu wa wenda uria nyendete muthuri ucio riu undu uria nguga ni atiri nie ni hetwo mawira o hau gacagaca-ini ri ni hetwo mawira na aria maraheire mawira ri maraheire tondu ni maronire ngikira nguo ta hece riu ungijira ndige gwikira nguo ta hece ndute njage kuruta wira ni ukundeithia ni ukuhe bilioni vote bas ureke ndute wira no nie ndiri na mbara na mundu ona ona ni turekaniire na uhoro ucio wothe ni muthiru koguo mwanyona njikirite nguo mutikauge indu arugamirie ngokiuga ki we nguo ni ngwikira okorwo ndukwenda njikire ndehera bilioni vote haha turekanirie haha uhoro ucio okorwo imu ngai erire Jeremia ni nie ndagothurire